Thingira wa iregi. Aingĩ tuonagĩra mbica-inĩ, no gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gũkinyithia kũgũrũ gwake kuo ona kana hihi kũrĩanĩra na nene. Igongona rĩa kwĩhĩtithio kwa Uhuru Kenyatta rĩũkĩte kũhingia iroto cia amwe a Akenya arĩa hihi managa gũkũranwo hau kabere, no kwa njĩra ĩmwe kana ĩngĩ marahutia ngoro ya mũtongoria wa bũrũri na ũguo kũmahe kanya ka mwanya ga kũrĩanĩra na nene thingira-inĩ wa iregi thutha wa mambura ma kwĩhĩtithio gwake. Aingĩ tũmũĩ ta Gĩtheriman, no njĩtĩkĩrie ũmũthĩ ndĩmwĩte mũgeni wa gĩtĩo igongona-inĩ rĩa mũtongoria wa bũrũri. Thutha wa gweterera na ũkirĩrĩria akĩrĩaga gatheri gake raini-inĩ ya gĩthurano gĩa tarĩki 8 mweri wa kanana, rĩu arĩ na kanya ga gũgaikarania metha ĩmwe na nene na kũrĩa atekwĩhũga, na rita rĩrĩ ndakarĩa gatheri. Cemania na John Gĩchũhĩ. Riũa rĩa wega rĩa mwarĩire mũthĩ ũrĩa atuire matua kumagara gũikia kura tarĩki 26 ona thengia ya gũkorwo arĩ na wathe. Ũndũ ũyũ wahutirie mũtongoria wa bũrũri ũrĩa wamũtugire na njĩra nene. Nĩ ũmwe wa ageni arĩa matanyĩtwo thingira-inĩ wa iregi hĩndĩ ya mambura ma kwĩhĩtithio kwa mũtongoria wa bũrũri. Nĩ ndĩrutĩire na wĩtĩri mũnene onokorwo ndirĩ moko mao, onokorwo ndirĩ moko, ndoka ndauga no nginya njũke thurane na ndathurana na magũrũ, na hũthagĩra magũrũ makwa gwĩka ũndũ wothe na nĩ ndakena onokorwo nĩ nda take time nene. Lorna Cheyuga arĩ mwarimũ wa natharĩ wa Uhuru na ica ikuhĩ akĩaranĩria na Kameme TV. Itanya rĩake rĩa gũcemania na mũtongoria wa bũrũri thutha wa mĩaka mĩingĩ nĩ kĩroto akoretwo nakĩo kwa ihinda iraya, gũgĩtanywo atĩ nĩ ũmwe wa ageni arĩa makahumba riri igongona rĩrĩ thingira-inĩ wa iregi. Kile nitamwambia, mimi nilikuwa naangalia wewe psychologically na nikajua kile unataka. Sasa wewe nilikufunza ile nilikuwa nayo, wewe ujiangalie, angalia mimi ninahitaji nini. Goldalin Kakuya nĩ mũrutwo ũrĩa ũrekĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE mwaka ũyũ na nĩ mũgeni wa ica ikuhĩ thingira-inĩ wa iregi. O rĩngĩ, we hamwe na aciari ake nĩ amwe a arĩa makahumba riri igongona rĩa mũtongoria wa bũrũri thingira-inĩ wa iregi. Ageni angĩ nĩ hamwe na mũini Ben Githae, Cherotich Talam ũrĩa warathĩte ũhotani wa mũtongoria wa bũrũri oro ũndũ ũmwe na ageni angĩ aingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.